githina kiu atariria ingigitariria na njira nguhi na ngucorere mbica ya guku Kijabi ni ati miaka na itoire kuikaine guku ni kwa kanitha na koguo ni kuri mawatho na mitaratara iria ikoragwo ikirumirirwo guku na miaka iyo yothe kuma hindi iria thirikari cia kaunti ciambiriirio gutire guoka thirikari ya kaunti ikoragwo guku kurihia magoti na koguo huri biacara rodumwe na ikari guku mamaketio ni kuona ati thirikari iria iri kuoya kaunti ya Kiambu kwa ihinda riri iraingira kia hinya na guka kwenda kuoya magoti maria makoretwo guku no muingi wa guku na arugamiriri aria tugaga ni a Kijabi community kana aria mamanajaga na kuramata guku Kijabi makaregana na uhoro ucio makienda riu kunanirwo njongwa niguo kumenyeke kana ni Kijabi ikurihia igoti kana ni thirikari ya kaunti igukorwo ikirogota igoti riu o niguo ahuri biacara na onjoria na aikari guku marauga. Amaritwo njitagwo Githui wa Gathere na ndi muruti wira wa Kijabi Station Management iria rugamirire itura riri. Itura riri ni private land ni ria kanitha ni trustee na rikoretwo ho more than 120 years. Eno ni mission station ni twina institution haha taranderia niguo kumenyeke atiriri tuti provide services guku turagiuka kuyake ogo ni services ri mage provide na makirihwo no uria ingihoya ni turakoizwe twi manage uguo tuhotete kwi manage na tukeregulate ithu enyewe tutirarwa ogo ni andu ta matatu turutithanagia wira nao hagia indiscipline tukameta tukamariria uria urete raini agacoka raini no tutire twagia na bara tutikwenda andu mauke na nja ninge guka gutubundithia mitugo ngi ya muikarire uria maritwa makwa ni John Githungo wa Njoroge ni nie chairman wa Kijabi Line Sacco. Kijabi ithuĩ nĩ tũtũranĩtie na kanitha na thayũ ene mũgũnda ũyũ na tũtirĩ tuorania na haria kwagĩa na ka difference tũikaraga thĩ metha-inĩ na ofici ĩrĩa yagĩrĩire na tũgacoti na tũtirĩ twagĩa na ngucanio ona mũthenya ona ũmwe. Ũrĩhi wa magoti rĩ cikarĩrwo thĩ nĩgetha andũ moke to a conclusion andũ othe marithike na maiguanĩre na kumenyeke uria undu ucio guthi na mbere utari no mundu urahinyiririo kana mwena urahinyiririo kana uria ungi urahinyiririo. Kwa majina ninaitwa Efarini Kemuto, ni mkazi wa Kijabi. Sisi tunataka station management itulinde, chuni wao tunajua kama wao wako na hasira wakuja waongea na watu wa station waelewane, lakini sisi tunataka station management. Ni guthigitha unduire na kiria na mitugo iria tukoretwo twitayo ta Kijabi njohi ci introduce guku na thigara ciana citu ciurire na tutingie ndogo ithu turenda station management ithina wira uria mwega ituire iturutire ithu tatwe Kijabians turenda uguo tutirenda handu thia kanjo iratuingirira itu tware njira iria stari citu. No twende muno governor oke aranirie na Kijabi Station Management nigetha mbica ya guku ndikae guthuka kuringana uria tui ikorwo ithiite kundu kunene muno ngumo ya Kijabi. Koguo governor wa Matangi Kimani wa Matangi oke waranirie na station management kana kanitha o njira ore yothe ungihota nigetha andu acio akanjo matige guka gutuharas. Ni hamaretwo njitagwo Mr. Kuria no ritwa ria mutaji njitagwo Mr. Kamau. Ihoya riao riu ni thirikari ya kaunti ya Kiambu itongoretio ni Kimani wa Matangi makorwo magiuka kwaraniria na utongoria aria makoragwo makiramata guku Kijabi niguo makorwo makitikanĩria uria wira ukurutĩka guku muingi ukiuga wona kanjo yetikirio kuingira guku ni meguthukia ritwa ria Kijabi uria yuikaine na urugamiriri wayo na makienda kurugamirira na kuhe hinya institutions kana maundu maria makoretwo marithie na mbere guku Kijabi ta thibitari thukuru oro ndomwe na maundu maria marehetwo ni a missionary aria maingirire na kwanjia kuhunjia guku Kijabi. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kijabi njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.